ni mweri 30 mweri wa gatano mwaka wa 2017 matanya makwa ati muthenya wanyu no wajirie wega na ati maundu mothe no maroka uria kwagiriire ni tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV haha no tugaga tuturutaga muigua na mahira tukamurika maria maraire maria meku na maria meguka ritwa riakwa ni Michael Jega tina njamba ya wira ta mutugo no yorokire no ndaira guka ugenagia muno ukauma guku tondu ikora past midnight no gacoka to mere thita na nuthu ngakeigerera gacoka ngagigitwo ngakirwo ni gukeire professor hanake professor ajire kugeithia muno na ni atwiroreire muno tabarira ya ira na ni ma muthuriti muiro ngigi publication yake ya mbere ni professor wa mirorire kugo ni arata muno agaka na kiumete kwao na gukumwana wa Kambani ni araugire kugo na tena utucerere gukera niguka tukere hamwe twarangiri turore fenomena ino itagwo Wanjiku na tukiuragia kana Wanjiku ni kama ni punda wa dombi kana ni kuhenio andu mahenagio muthenya wa mothe twina dereti gira twina oni ati twerekeire mawathani mange 47 counties na kwina andu metagwo governors nio mararia mbere na riu ningi riu twerekeire itena ria keri guthurana rungu rwa gatiba njeru kurare na bara nene muno ukaigua governor ni athukangiri wa wabici ningi ni afutwo no takiabuto titoigwa bara gatagataine ka governor na munini wake gucio na ona na ikuru titoigwa Nyandarua guturaga bara ona korwo hi wanyu gutire bara gutire na bara kugo twenda kurora uhoro wa deputy governors ne kuririkana na wale mararwa na team Kabogo na muthuriti Gerard matirauga ni deputy marauga ni co-governor co-governor ni co-governor no irakuyo ne muthuri mwata wito etabo kane ate ugo muthenya wa omothe twambiriria na goko Nairobi deputy governor wa Mike Sonko Polycarp Igathe geithia erori ake muri Inoro TV ni ndamugeithia muno na ritwa ria mwathani na ni ngatho nyingi kunyita ugeni guku Inoro-ini thank you ukauma makabuni manene ukauga uke utungatire mwingi wa Nairobi ni tondu naguo bururi witu wa Kenya ni ukwenda andu othe aria mawendete mautungate na ngagicokia ngatho kwi Ngai gutuika ndirenda gutungata thiini wa county ya Nairobi tunyitanire na governor senator today his excellency Mike Sonko nipure hota guikuruka na kuria ngurumo na niguo street chaihuririo baadhi na matatu ni muno tondu uko mugo thaura na iro uhoro wa traffic na congestion ni tukuruta na giko tugucenjia hardware ya traffic tucenjie software ya traffic na muno software tondu thina ucio ri ni thina witu tunyitanire ucio kwa Polycarp Igathe newe rari mitu wa Mike Sonko makiroka magitekia Nairobi Gerard Gakuha Gedeji we deputy governor wa wathani wa muthuriti Kabogo kuria Kebu geithia erori akimuri Inoro TV erori akimuri Inoro TV muriega rocini rwa mothe na ndamugeithia na ritwa ria mwathani na ndakena muno gukorwo ndi haha nigetha twaranirie tumenye uria tungitwarithia bururi na mbere na county na twarie maundu ma deputy governors tucoke tuthie kuria Murang'a deputy governor Gakure Monyo twanona wabici yaku irokeirwo na ifoi no ona history kiandikwo we niwe deputy governor wa mbere wa Murang'a Gakure Monyo geithia erori Kimuri Inoro TV muthuri nyona very strong tondu uromukwa kirite gikuvia kire gitagwo Somborero ana kanyuira nyumba itu na rurire ndamugeithia kiroko kio muthi ndimurani ni thahabu iria njega muno tondu thahabu njega geragio mwaki-ini na ndukwenda kuria deputy governor uria wonete magario maria maingi muno tondu nenie no tondu uguo nderituga history kiandikwo ndigacenjia ni nie ndirari deputy governor wa mbere na no nie mundu wa mbere guthariria wabici ya thirikari kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ngari watunyirwo ngari ndatunyirwo no tondu ni ndi ciringi yakwa yaterera na thukumete ndiri hindi ukanya na stage no ndiragithie na ngari ciakwa ndio ndagũthiĩ kuria koguo ndona
ndonona mukerenyo kuma tiguo andu arite Murang'a ni ndathiete gutungata andu a Murang'a na netho ni nyingi angikorwo tutine kuria turagirirwo no turirikane ati mundu no nginya agakua mutharaba wake guku thi marima wanenjera riangi ona no umukenjerwo nduri hindi ukaingira kaburi-ini utarihite thiri uria wikirithĩtie arĩa angĩ. Era mũndũ ũranjĩrĩte atĩ agĩkorwo magavana arĩa maraire matikuohwo then Kenya nĩ yathira. Niĩ no njigire rĩtwa rĩa Mwathani rĩkagocwo rĩrĩa mũndũ agatuĩrwo na mehia make tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo agakorwo augĩte thĩna wake nĩ ũrĩkũ, na tũmenye mũndũ atigĩrwo kana aneo ũtongoria wa mũingĩ ehokekerwo mbeca cia mũingĩ na nĩ agĩrĩire gũcitungata wega, no angĩrĩa na igoti rĩkamũkinyĩra tũtikanauge ũcio nĩ witũ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ niĩ na ingĩthiĩ njoe kanyamũ na hau ndigũkũrehera atĩ tondũ we nĩ tũriganĩtie thiagare niĩ ndĩ mwenyewe. Koguo reke mũndũ rĩrĩa arĩtuĩka nĩ wakũrio ũrĩa ahũthĩrire mbeca iria netwo cia mũingĩ agacokia ciũria ciake we mwenyewe. Thank you. Ningĩ twĩna Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga nĩwe running mate wa ndagĩtarĩ wa Homera kũrĩa Nyĩrĩ, deputy governor Geithia eroria Kĩmũrĩ Inooro TV. Nĩ wega mũno ndĩrĩtwo nĩngĩenda kuoya mweke ũyũ Geithie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ eroreri a Inooro TV ona makĩria Geithie aikari na andũ a Nyĩrĩ ngĩkĩmera na ngĩmerĩra wagĩrĩru na ũkũria ona ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ngoretwo ndĩ mwarimũ mĩaka mĩingĩ na otoguo woria Polycarp na nĩ ndĩratiga wĩra wa executive secretary wa kĩama kĩa NAT nĩgetha thiĩ ngatungate mũingĩ wa Nyĩrĩ. Ũratiga kũndũ ũraihũrĩrwo gacai ũthiĩ hũĩhũĩ? Tondũ rĩu kũrĩa I was an executive officer, the man in charge wa kaunti ng'ima ya arutani othe arutani 10,000 a Nyĩrĩ, na no ndĩrakĩona nĩ ũndũ wa rĩtana rĩu rĩa gũtuĩka Nyĩrĩ itũ ndĩthiĩte ũrĩa yagĩrĩire na nĩkĩo ndĩrutĩire. Na nĩkĩo tũkĩigua mbara ya deputy na governor. Of course. Yagĩrĩire gũthiĩ na mbere nĩkĩ? Ũndũ ũmwe Nyĩrĩ ĩrarĩ unique na ĩrarĩ ya unique na njĩra ĩno. Governor ũrĩa wahurũkire Nderitu Gachagua arĩ mũthoniwe wa deputy ũrĩa ũrĩ ho gwĩtwo wa Maathai, his wife. Rĩu koguo nĩ wona rĩu ĩyo yakĩrĩ ndeto cia mũciĩ mbara ũndũ ũngĩ akĩmĩiguire. Nĩnjũ no arĩũka haha nĩ arĩũka thikũ no ũguo nĩguo kũrĩ. Michael, rĩu ĩno nĩ kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyĩrĩ na kaunti ya Nairobi. Ndigwĩciria no ũkorwo na tabarĩra njaũ kĩroko. Muthenya wa mũthĩ tũrenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ itemi rĩa mũnini wa governor. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona mbara nyingĩ mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na ũkarigwo atĩrĩrĩ mũnini wa governor rĩ wĩra wake ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Nĩ tũkoretwo haha twĩna nginya nĩ kũrikana ũrĩa tũkoretwo tũkĩũria Nyoro nĩ atĩ ũguo Dr. Nyoro tũkamũria nĩ atĩ ũguo ũratwĩra atĩ ũgũkorwo wĩ co-governor. Co-governor atatũ nĩ Gakuyu nake na Waititu, ũguo nĩ co-governor. So tũkorania atĩrĩrĩ, wa mbere katiba kaugĩte atĩ ũhoro wa mũndũ wĩtĩtwo governor, deputy governor wĩra wake ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Okagira na Nyĩrĩ na mwena ũyũ nĩ ũmũthĩ watuĩka atĩ arĩa maraingĩra me mwena ũyũ kũria marokia aya me wathi na ona tũngĩambĩrĩria nawe mũthuri ti Gerald Gakuha Gĩthĩnji, ta ũkorwo ũrĩ mũnini wa mũthuri ti governor William Kabogo, kwa njĩra nguhĩ wĩra wa deputy governor ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Reke nyambĩrĩrie kuga governor nĩwe ũkoragwo agĩthurwo na agĩthurwo agacaria mũndũ wĩtagwo running mate ũrĩa atanathiĩ kũrĩ mũingĩ makoragwo mũingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa mararũgama nake nĩ Kabogo na Gĩthĩnji. Na governor aroraga mũndũ ũrĩa mũtiri ũrĩa ũkũmũteithia nĩgetha akĩruta wĩra wake wĩra wake ũthiĩ wega na marutithanie wĩra nĩgetha tũhote kũramata Kiambu. Governor nĩ professional tani
nĩ accountant na hĩndĩ yaroraga ndangĩakĩire mũndũ ũngĩ wa mathabu anjĩire ndĩ engineer nĩgetha tũgĩthondeka mĩtaratara ya kaunti ya Kiambu tũkahota agateithĩrĩria mwena wa mathabu na nĩgateithĩrĩria mwena-inĩ wa kũrora mĩako na mawĩra marĩa marathiĩ na nĩkĩo arĩ wega andũ makamenya ũrĩa mwanyitana na mũkanyitana andũ mena ngoro ĩmwe ngoro ya kũruta wĩra kaunti agĩkorwo hena mũndũ wĩna kaũndũ kangĩ aingĩrĩte nĩgetha ateithĩke nako ateithĩke nĩ wĩra ũcio tiguo ngoro ya kũrutĩra mũingĩ wĩra na wĩra wa mũingĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ na rĩngĩ wĩ mũritũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩ bata biũ nĩ kũramata mbeca cia mũingĩ tondũ mbeca iria ciũnganagio cingĩaga kũramatwo wega maũndũ marĩa tũngĩenda gũthondeka maũndũ marĩa tũragio nĩ andũ tũmathondekere ogo nĩ bara ogo nĩ gũtwara maĩ ogo nĩ gũthondeka thibitarĩ matingĩthondekeka na nĩkĩo gũkwendekana mũndũ ũkũhota kũrora mathabu na mũndũ ũkũhota kũrora mĩtaratara ya kũrutithia wĩra project management na engineering nĩgetha wĩra ũcio ũrĩke wega na nĩho tũnyitanĩte wega mũno atĩ Kiambu nĩyo ĩna project iria nyingĩ mũno cirĩkĩte 1,800 over 1,800 projects ciambĩrĩirio cikarĩka na ciarĩ commissional na ikalaunchwo no he imwe citigarĩte hanini kũrĩka reke tũkũrie o kaũndũ kamwe tũtinaigua mbara tondũ mũthuri Timonyo no arĩtwĩra no nĩ tũkuoya atĩ wĩ mũhonoku rĩu rĩ tiga gũkorwo atĩ nĩ wendete Ngai rĩ mũraremirwo nĩ kũrũa nĩkĩ mbara jima na deputy maita maingĩ bara no yimio na ngina kuma kwĩ governor na governor William Katogo his excellency nĩ kũbanga wĩra piũ abangaga ũgĩkorwo department ciothe ciĩna professionals na nĩtũgeretie mũno Kiambu county nĩyo ĩna atumia arĩa aingĩ mokire me professional na matiũkĩtwo nĩ atumia mokĩtwo nĩ andũ moĩ kũruta wĩra marutĩte wĩra handũ hau na makarutĩra wĩra ũcio wega rĩu ũrĩa abangaga wĩra eraga we nĩndagũtigĩra haha werora hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna ũgoka tũkaria hĩndĩ ĩrĩa wamenya ũrĩa tũgũthondeka ũgoka tũkaria na tũkoragwo na consulta professional yake na consulta professional na akamahe liwe maruta wĩra agacoka decisions nyingĩ cithondekagwo Kiambu cikoragwo ci cabinet decision nĩndĩrona andũ marĩa mĩcemanio ya cabinet ĩkoywo minute atĩ wĩra ũrĩa kuma hau ũkorwo wĩ cabinet decision ti atĩ nĩ governor ũrathanire atĩ nĩ maranyua mũkawa odũ nĩ athanaga ti atĩ nĩ deputy governor ũrathanire odũ no njathane no kĩrĩa kĩ bata nĩ kuuga atĩ maũndũ macio mothe marĩa tũreka gũtirĩ CAC minister wa county ona ũmwe ũngiuga ndoĩ tondũ tũreka maũndũ o mũndũ wothe oĩ na twarĩrĩirie atĩrĩrĩ Gakure Monyo nĩguo Polycarp na Mutahi mamenye kũrĩa marathiĩ inyuĩ mwarwa ona TV cio wĩna wabici tiga gaciringi karĩa gakuga tene muranĩirwo ha tondũ mũgathiĩ kĩharo ũkamwona mwathurwo nĩ Wairia na Munyo no mũgacoka nginya wabici mũndũ witũ ndũrĩ muranĩirwo kũringana na ũguo tũraigua mũthuri Tigereji agĩtarĩria mũthikĩrĩria Kenyambe na mwĩroreri Nyambe ngũthathaũrĩa ũrĩa katiba yugĩte tondũ katiba yugaga governor niwe mũtongoria wa county na deputy wake niwe mũnini wake harĩ county nekauga governor wĩra ũrĩa arutaga noguo deputy wake akũruta na no ongerere deputy wake wĩra ũrĩa ũngĩ angĩona wagĩrĩire nĩguo arute wĩra no katiba nĩ icokaga kauga wĩra ũrĩa deputy atangĩruta no kwandĩka na kũbuta aruti a wĩra koguo mawĩra marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutwo nĩ governor nĩmo deputy wake agĩrĩire kũruta wĩra wagagĩrĩra wabangwo wega kwagĩa mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũruta wĩra noguo wĩra ũrutĩkaga ithuĩ Mũrang'a ndingĩmenya harĩa ũrĩa gĩthũngũ kiuga twambĩrĩirie kũhũrĩrwo nĩ itu tondũ niĩ tũkĩrũgama hatiarĩ mũndũ wa gatatũ wa gũka gũtũiguithania atĩ tũrathiĩ kũrũgama na Mwangi wa Iria atĩ gũtuĩke nĩwe watũmire tũnyitane twaikarire ithuĩ erĩ tũyaine tukiaranĩria tukirora nĩkĩ mũndũ ena kĩo strength no ũrĩa ũngĩ nĩkĩ nakĩo athiĩ mwana atakuma tene
tuoyaine industry-inĩ mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa o tuoyaine na Polycarp tondũ wĩ industry no gũkorwo ũkĩmenya mũndũ so tuoyaine na industry where East Africa Breweries na niĩ ndarĩ Unilever koguo mũ industry nĩ mũkorwo professionals niĩ ndauma Unilever ndathire KCC ngĩcoka ngĩthiĩ kũruta wĩra wakwa na akiuma East Africa Breweries ndathire KCC ona tũtakoranĩte koguo nĩ kũndũ ũgũthiĩ institution ũkore institution history ĩkwĩre wĩra warutagwo atĩa noguo nĩguo twanyitanire tũgĩthiĩ Mũrang'a kuria twambĩrĩirie gũkaranĩria ndiũĩ tondũ ono mũthĩ ũyũ niĩ tũtirĩ twaikarana thĩ na Mwangi wa Irio ũguo tũkauga tũgacira kaũndũ tũgakararania atĩ mwaka mũgima mũtiarĩtie nĩguo ndĩrenda no twatigana kaũndũ karĩa twacira niĩ ndiũĩ gacokaga gũthogotherwo kũ no tũngĩikara thĩ ũguo tũtirĩ twerana kana twakarana mũrĩ mwarumana tutire twarumana tutire twacokanĩria ona tutire twagĩa ngarari kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ he andũ matũingĩraga gatagatĩ makarehe thĩna wa kũrĩhokana gũgatuĩka atĩ ona twacira nake twathiĩ nĩ ũkuona kaũndũ tũgũcirĩte gakĩaga kwĩhokeka secondly ithuĩ nĩ twagĩire thĩna tondũ nĩ twagire gũthondeka structure iria ciagĩrĩire cia gũtongoria tondũ tutiagĩire structure tũngĩnyita aruti a wĩra na performance contracting ithuĩ tũtikoragwo tũhĩtũkĩtie cabinet decisions iria cingĩrwo very binding nĩ tũkoragwo maũndũ maingĩ nĩ mekagwo me maũndũ informal na nĩkĩo rĩu ũngĩona tũkĩgĩa thĩna niĩ harĩa njũĩ thĩna wokire nĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ chairman wa mũcemanio wabangaga ũrĩa andũ mekũrĩhwo kũringana na ũrĩa marutĩte wĩra niĩ ndaugaga heagwo list ona ndũkanjĩre nũ warutire wĩra mũno wĩtagwo data contractors ndaugaga heagwo data analysis atĩ niĩ ngũmĩmanage itekwenda kũmenya nũ ona humbĩra marĩtwa nĩwa rĩu ndauga ngwenda kũmĩmanage nĩ ũndũ wa training na background yakwa ya financial management ndĩrakũmĩrora ũguo no ndĩ thĩinĩ wa mũcemanio ngĩona andũ mambĩrĩria kwandĩkĩrwo SMS makiumaga ũmwe kwa ũmwe nginya rĩrĩa county secretary aumire county secretary no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩoya minutes cia mĩcemanio angiuma mũtingĩthiĩ na mbere na mũcemanio so ngĩmenya mũcemanio nĩ warũgamio nĩ governor atarĩ kuo na nowe watũhete blessings kuma hau tũtiacokire gũkagĩa na mĩcemanio ĩkĩende ta rĩu ithuĩ tũtirĩ twagĩa mũcemanio wa cabinet rĩu twĩ May nĩ May ĩrathira mũcemanio wa mũico ũrĩa twaikarĩte thĩ ta county executive committee ya Mũrang'a nĩ October last year ona county ĩkĩranwo no nĩraranwo na njĩra mũno informal na nĩkĩo kĩona gũkĩgĩa ngarari tondũ niĩ nĩ mũndũ ũkwenda kũhold accountability ya maũndũ marĩa ngwĩka na ngarari citũ ti niĩ na Mwangi wa Iria nĩ ngarari citũ niĩ na andũ arĩa makoragwo marigicĩirie Mwangi wa Iria atene Michael professionals no tũngĩnyitana na tũgateithia county no gacoka wathiĩ kũrĩa ground na tũgũkũrĩha atĩrĩrĩ ũrĩ kũrĩa project iria ciothe ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa Mũrang'a itihĩtũkĩtio nĩ cabinet meetings ũngĩrora project iria nyingĩ Mũrang'a ciĩkĩtwo nyingĩ ciacio nĩ qualitative ti quantitative ndũngĩhota gũcitara mathabu ũrĩa magĩrĩire tondũ nĩtũgĩte na project nyingĩ ũtangĩtara Mũrang'a nĩ kũheanĩtwo mĩrĩo Mũrang'a nĩ kũheanĩtwo thumu Mũrang'a nĩ kũheanĩtwo gũkĩgwetwo rĩu mũtumia arĩ na mũrigo wa mĩrĩo ng'ong'o ndũngiuga nĩ wa mbeca cigana mũtumia arĩ na mũrigo wa thara wĩ ng'ong'o ndũngiuga nĩ wa mbeca cigana koguo nĩ gwĩkĩtwo maũndũ ti ya thumu nĩ ciringi 50 rĩu ciringi ici 50 rĩ mũrĩmi agũra to nĩ akĩrĩhaga rĩ ũngĩthiĩ ũrie ciĩkĩragwo voti ĩrĩkũ harĩ thirikari nĩguo ũci akaunti rĩ ndũngĩkora so he maũndũ ũgwĩka na mwananchi wa kawaida ndamenyaga tondũ mwananchi wa kawaida we endaga kuga nĩtwekirwo no maũndũ quantitative na nĩkĩo wonaga tũkĩgĩa thĩna tondũ nake auditor general oka Mũrang'a augaga yes nĩ mwaheirwo mbeca no itirwo 5.2 billion itironeka ũrĩa ciekire no no nĩ twaheanire thara twaheanire mĩrĩo ĩ maũndũ matarĩ no ti debt ekatuga kwĩrwo in the project development nĩ mwĩkĩte wĩra wa 5.2 billion ĩtondũ mũheanĩte thara nĩ mũheanĩte mĩrĩo nĩ mũheanĩte thumu no itingĩoneka tondũ ũngĩũka gwakwa woka gwakwa mũgũnda rĩ ndũngĩmenya kana nĩ ndaitĩte thumu kana ndaitĩte fertilizer kana ndekĩte so ũgatuĩka rĩu maũndũ quantitative matironeka tondũ ũngĩthiĩ Kiambu wone thibitarĩ ya level 5 ukore kirekirwo so maũndũ marĩa quantitative mationekaga mũno ta marĩa qualitative Michael no igwa yes unatuĩka
ati we ukiingira andu ingi magikurora andu no makeyuria atiriri muthuri uyu aratiga wira mwega muno onongo kuhingo twiriga kuona ukienda kuhurwo nduthuki handu na tukauga ati muthuri aroka kuruta wira mwega muno aratiga wira wina gitio wacoka uka ukeingĩria kĩndũ gĩtĩtwo politics andũ aingĩ makeyũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũhotana na mũndũ gwĩtwo Mike Sonko na kana nĩ muoyaine kĩũria kĩu nĩ kĩega na njokie nyambĩrĩrie ngwĩre kũu mona ngĩenda kũhũrwo rithathi-rĩ nĩ igua karĩmbo kainagwo anga nĩ Rose wa Moyo inaga akauga etagwo Jehova Shama Mũruthu wa Moyo atĩ maitho make macangaga agĩcaria arĩa athingu egocirie akĩmarũĩra onokire cianera na Ngai enda tũgocithie rĩtwa rĩake tũmenye nĩ ũũ tũtũragia muoyo ti maũndũ maya tũkorwo twĩigĩrĩire mbeca citũ mwĩtĩo witũ wĩtaki witũ nĩ Mwathani Ngai na niĩ gũka haha kũrũgama gĩtĩ gĩkĩ na kũnyitana na Governor Mike Sonko no njugire nĩ kĩama kĩa Mwathani tondũ nĩngĩte incidents ta ithatũ ikandirikania ngona Ngai taranjarĩria akanjĩra we ndĩna wĩra wakwa ndĩrenda ũndeithie Westgate kĩhũrwo ndaumire hau hatigarĩte ndagĩka icio warĩ wa gũkuĩra kũ ndaumire 5 minutes nĩ ndagĩka ithano na nĩ nyina wa mwĩhaki my wife wahũrĩire thimũ akĩnjĩra handũ mũcemanio na arũme othe meho niĩ ndirĩ ho rĩu ũngĩkĩigua mũtumia akwĩra ũguo ithe tiume ũthiĩte ihenya ũguo ndekire kiugo kĩa Ngai nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Mwathani andeithie 1998 bomu ĩkĩhũrwo harĩa American Embassy ndaumire hau 30 minutes before ndarutaga wĩra Nairobi Bottlers Coca-Cola na ndathiĩte kuoya visa koguo tirita rĩa mbere kuona maica makwa makĩhĩtũka ũguo na ngauga we Ngai tondũ nĩ ũmenyereire ũkandathima ukahe mwĩrĩ mwega ukamenyerera ukahe mũciĩ mwega ukahe aciari ega ukahe ciana njega niĩ nĩngũka gũgũtungata na kũruta wĩra waku na rĩrĩa Mike Sonko mũndũ twamenyanire ngĩendia soda niĩ ndatũra nyendagia soda Coca-Cola ndĩna pick up gũkũ ndutĩte wĩra Kombo Munyĩrĩ Nairobi thiũngũkĩtie kiosk mũno rĩrĩa muonaga container cia kiosk ciĩ gũkũ ngendia bairo koguo twamenyanire tene ona tareciria kũingĩra siasa no haha aroka kũrũgama nĩ anjĩraga we nĩ areciria angĩtuĩka gavana no ende gũkorwo na tondũ we nĩoĩ ũhoro wĩra wa ũteti mũno na nĩoĩ gũcokanĩrĩria andũ no ende mũndũ ũĩ gũcokanĩrĩria ũhoro wa management especially ũhoro wa leadership general management na commercial rĩu tũkĩambĩria kwaria ũguo ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩra harĩa ha nomination ũcoke ũtuĩke interview noguo nĩ gwekire harĩa andũ 11 na akĩnjĩra harĩa I'm considering andũ 11 na agĩkĩingĩra shortlist ĩyo na agĩkĩnjĩka interview na ngĩhĩtũka na ũguo nĩwe wagwĩkire interview nĩwe wajĩkire interview na no njuge nĩ mũndũ mũgĩ tondũ nĩ hatirĩ handũ ndĩrenda ku interview ngaheo wĩra ngagwa so far 22 years na Ngai nĩ amenyereire na my record speaks for itself reke nguhe ũhoro ona nĩ hetwo wĩra nĩ His Excellency the President Uhuru Kenyatta akandua chairman wa Kenya Anti-Counterfeit Agency rĩu ũranjũria kana no tũrute wĩra gũtirĩ kũndũ kwĩ mĩkora tandũ wa counterfeit na cartel ndarũa nao nginya mateithio nĩ igoti na no nyende mũthome judgment ĩyo mwĩcirie muone wĩra ũrĩa ndarutire last year October ndaeherio nĩ igoti president akĩnjia ndirikanitie nawe nĩ ndĩreciria no ũtungate bũrũri wa Kenya akĩhe wĩra wa chairman of Special Economic Zones Authority ndĩrenda gũkuonia ndũraga mũingĩ-inĩ in a quiet way ndatuĩka chairman wa Special Economic Zones Authority akĩnjĩra nyamũ ĩno yagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria many years ago ũkũruta wĩra ũhiana atĩa tũkĩnyitana na minister Adan Mohamed na bodi yakwa in 9 months nĩ ithuĩ tũrahĩtũkirie na tũrangazĩte the first Special Economic Zones thĩinĩ wa Eldoret ireto EZ imwe wakionire president witũ China agĩsaini deal ya $2 billion twaruta wĩra ũcio na mĩeri 9 na ndirĩ ndarĩhwo allowance ona ĩmwe tondũ no gũtiarĩ budget no kũruta wĩra wa bũrũri number 2 nĩ tũrangazĩtire ĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩtagwo Tatu City as a Special Economic Zones kũrĩa mũrata wakwa na my own deputy governor wa Kiambu arutĩte wĩra ũguo hakinya kũruta wĩra rĩ please have no doubt na hakinya kũnyitanĩra na governor Mike Sonko andũ nĩ matige ũhoro nĩ tũcokete gũthoma katiba
in the letter turathoma the letter ya katiba imarwa magatiba but the katiba nayo ni spirit roho ni katiba ni roho wayo na ke guhe ohoro ni tuya tukarenga kiande iyo kihikania no akiheo certificate ukauga mbere ya andu uyu ni ndimwendete gutiri ungi ginya god ginya ngakwa ni andu igana matiganaga ndera uko my point is ndera kugania atiriri karatathi is not as important taroho karatathi ni important to the constitution ni define tori mugwika no andu acio ere who are the leaders governor na deputy governor they have to be mature na matuike andu matari uiru andu matari muiteo andu matari kamwene manyitane marutere muingi wira tondu muthi turoria wira twina governor Sonko thiini wa county government ya Nairobi ni mona handu turarua ira turari nake turatindire ndaci riu ri twambiriria bara tucirehere andu tweka atia no igade ciro ciragwo noke okay we ukoretwo mwena ucio wa corporate athuria ere wairia na monyo mari corporate majoka makarigano ugrora ginya bara yale kuria mwena wa Nyandaro na maita maingi andu ona amwe aria marari na thina muno na gukorwo ni Sonko andu mena uria mamwe uria twana muona rimwe ni akuhura thingo ngudi we ni uwe ni maundu makire thiini wa nyumba cia mohoro na hiyo na miario yake sana ndo magigatire ndokoro murahota na tondu mutio murathurwo no arikia guikara wabici wone bica yake aikorwo ni kakake arikitie gukomereire ekigwe governor Sonko ungirora uteti wake ri uteti wake na miario yake ni akwariria mundu uria uhotometio muno mundu uria wathi fiu thiini wa bururi wake na mundu ucio constituency yake ona ti Nairobi ni Kenya ngima aigira Nyeri ni Sonko athie Githumo ni Sonko athie Mombasa ni Sonko athie Turukana ni Sonko tondu he mundu twariganirwo tukiaria haha tukinywa kahua he mundu turiganirwo na tai he mundu twariganirwo bururi uyu ati he mundu utakoragwo na mwene kana kene tari guhe ohoro ungirora thiini wa Nairobi ri 48% ya andu aria maikaraga Nairobi mathia wira na maguru tukimai na ithuĩ andu a ngari tuthia tukimaikagiria maria tutithondekaga bara iria magethaga paving kana tumathondekere kuria mithikiri yao ingithiira mathia makingiraga marimo ma manhole paving naki Sonko arahura ruthingo nigetha mamu notice darahura ruthingo tondu ndari na meciria mega kana ti mugima na no nyende mumurehe ha station muthikiririe muthuri ucio uria ari presentetwo tiguo ahiana na ni mundu muge muno mundu guthoma CV yakwa na thome andu acio ngi 11 ahe wira ri ni mundu ni no ngure ni mundu smart itagwite ya kana itakwihurira kana itagwitindikira ritwa muno pako ali smart no is smarter turi hamwe ri we are smarter okay twi hamwe tugatuika smart na juge atiriri no nyende gucokeria ngatho muno the deputy governor aria makoretwo kuo tondu we also have to be fair tutingiuka kucaria wira twambirie kuga andu aria marari mbere itu ni mararuta wira muru. This was the beginning of devolution ni kiambiriria kiohoro ni kiondo ni kwambokira mbagwo na he hakoragwo na nditi nyingi muno na misunderstanding nyingi muno na no nyende kuga ithuĩ ni twithomithitie na nikio athuria eri ithuĩ ni magutuhe benefit muno magitwira uria monete na ni atia tungithoma kuma kurio itegirwo no guikara ha twambirie kumathekerera tondu uguo monete kwiragwo atiriri rwiri korũtheka rwiki rwiri itararũtheka ka rwiri no nyende kuhe Polycarp mwihoko na kumumenyithia ati haro ici muonaga cikigia county ungirora ciothe ni governor ukoragwo akihura deputy ti deputy ukoragwo akihura governor no cirore wega kuria kugite haro ona kwagia haro tari wiria wigua cia Murang'a nduru waigua ni undu njikite no undu njikitwo kutharirio wabici gutunywo ngari kuimwo mushara no ni nduru waigua undu njikite kuri governor kuimwo mushara uri huo koguo mathina maya maumaga na iguru na ni urekwiragwo ngithua ndongoriti ngikinyira nyeki na no coki orore ona governor aria marahotire maracoka ni anini muno
marariteithire deputies ao anini muno tarwe na gukuriteini aca ndiä ndå rä hä ndä å ngä tukania maä na maguta tondå agäkorwo nä iraregire gå tukana ona kå geria gå cihå ra na ndä rä rä a kerä no njä re porekapati å ngä korwo nä må kå hota gå thikanä rä ria na kwaranä ria wä ra nä å kå rutä ka kaunti iria irarä na haro na itiguä kä te nä nyingä må no ena atä kå rarä kwega no matiaciumĩririe nja tondũ ta rĩu korwo niĩ wabici yakwa ndĩatharirio no nga mũndũ amenyire gwĩthĩna korwo ndiatũrĩnjirwo ngari no nga mũndũ amenyire gwĩthĩna koguo thĩna ũmenyekaga rĩrĩa wauma mũingĩ-inĩ nĩ kaunti nyingĩ ciĩna mathĩna maingĩ ũngĩthiĩ Migori nĩ thĩna wathiĩ Nyamira nĩ thĩna wathiĩ Machakos wathiĩ Kitui wathiĩ literally everywhere ona West Pokot kwa Kachapina rote de mathina marikuo no maingĩ nĩ marakorwo makinyĩrĩirio thĩ makaga kundĩra tondũ ũngĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũreka ũkũmenyekana ũkũnja ngarari cia wabici itingĩmenyeka na mwĩhĩtũkĩri twathondekete kĩama kĩa deputy governors niĩ ndĩarĩ organizing secretary ũrarĩ vice chairman na tũkĩora ite icio tũtire tũraneana na turutaga wĩra hamwe tugateithania meciria tukona ũrĩa tũngĩteithia andũ maikaranie wega na gavana na arĩa mena mathĩna tukamomĩrĩria na arĩa mararuta wĩra mũkaria ũrĩa mũngĩteithania nĩtwakinyĩte ikinya rĩngĩ tũgatwara bill igĩrĩ Senate na ituirio Senate koguo Porekap na arĩa angĩ ona no mũciũke mũcirore ciĩtagwo Murkomen bills twaroraga bills iria irarora maũndũ merĩ wĩra wa deputy governor ũkorwo nĩ ũramenyeka wega nĩ ũrĩkũ na wĩrwo angĩaga kũruta wĩra wake kũngĩthiĩ atĩa tondũ ndiĩ kĩndũ ingĩmũgaranithia atĩ ona ũngĩthiĩ wabici wa kũruta wĩra wa mbere ndũngĩbutwo wa kerĩ ndũngĩimpichwo tondũ watho nĩ wathĩ na ithi twetagia kũgĩe constitution ĩrauga atĩrĩrĩ deputy governor angĩaga kũruta wĩra wake rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩrorwo nĩguo impichwo tondũ tũraugaga tũithuĩ twagĩrĩire gũikara wabici twagĩrĩire gũikara wabici twĩna wĩra ũrĩa tũraruta na gĩthimi kĩega kana nĩ tũraruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire koguo mũigĩra no mũthiĩ mũrore kana bills icio nĩ ikũhĩtũkio no ciagire kũhĩtũkio tondũ nĩ mũĩ andũ arĩa mararĩ Senate a mbere aingĩ nĩ marendaga gũtuĩka governor no matingĩrendire gũkorwo na deputies mena roles na responsibilities iria ingĩbainĩtwo wega mũkahi kũrĩa Nyĩrĩ gũtirarĩ na mbara ya governor na deputy na rĩu ũrĩa ũraheirwo tigiti wa Jubilee nĩtũmũĩ nĩ ndagĩtarĩ wahotaga kũrũ nĩguo Vision 2030 na ũgĩtongoria ũrutani nĩũreciria nĩ mũgũteithia Nyĩrĩ mũno nĩũreciria nĩ ũkahũrwo ta monyo nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ mbara nĩ ciũkaga na imwe ciacio tũtirĩ tũra-address atĩ imwe ikoragwo irĩ personality clashes ũndũ wa kerĩ kĩoneki no nginya twambe to understand kĩoneki gĩkoragwo kĩrĩ na governor always a vision bearer nĩ governor we ũrĩ mwate you are a supporter you are actually we nĩwe wagĩrĩire kũmũnyitĩrĩra wĩ mũnini wake nĩgetha mũtwarithie kĩoneki gĩkĩ mũkĩdevelopete nake no nĩwe wĩnakĩ kĩoneki tondũ rĩu rĩ wona okay aikaire haha gavana na nĩoka wahome Gakuru ũngĩrora augaga ona kĩrĩa tũtũmagĩra ithuĩ tugaga a vision for Nyeri twĩna kĩoneki kĩa Nyeri ndaikara thĩ nake nĩtũrakĩona mathĩna marĩa marĩ Nyeri na maũndũ marĩa matathiĩte ũrĩa magĩrĩire no twaria nake kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo rĩu tũrĩ ithuĩ niĩ wĩra wakwa ndĩ so clear about it we wĩra waku nĩ ũkorwo niĩ ndĩ mũnini wa gavana o ũguo tu ndamenya ndĩ mũnini wa gavana rĩ limitation cia katiba irĩ ho ta icio iragwetwo nĩ arĩa manakĩrwona tondũ wana Rusi wana Runo kana tiguo mũndũ wanake no mũno ũngĩrora nĩ atĩ andũ nĩ makwenda ona magĩetha na makorwo nĩ magũcomplimentana gũcomplimentana nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ ndĩna advantage ĩmwe tondũ niĩ ndĩroneka tarĩ nĩ mũteti gwitũ Nyeri tondũ niĩ nĩ mũteti na gavana wakwa nĩwe ũngĩrora his profile we nĩ mũndũ wa strategic management degree ciake iria ciothe athomete cia economy ciake mĩbango yothe na nina grassroots tukahota kũruta wĩra tondũ nĩkĩ maita maingĩ na tũkaria tũkarora
Ogirora wira uria warutirwo ni Mheshimiwa Kibaki wari wira mwega muno uturaga nginya umuthi no bururi mwingi wa Kenya no ugaga kazi yake isiendele ni tondu gutiari uteti wa huragwo ndenda kuga no nginya tugie no nducio wa gutukania mawira maya mere toguo ndiraigua Nairobi kwena mundu wa kuhura uteti na kuri mundu wa kuruta wira. However thiini wa Nyeri ithuĩ nĩ twĩbangĩte na nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra twĩna ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru tondu nĩ tũikarĩte thĩ na tukona mathĩna marĩa mena andũ a Nyeri nĩ twĩbangĩte nĩ atĩa tũkũmarutĩra wĩra na maũndũ marĩa tũkũ-address ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ na njĩra nguhĩ tukauga nĩ tũbangĩte tũkwambĩrĩria ũyũ tũthiĩ ũrĩa ũngĩ na current tũngĩrora agenda ĩrĩa twĩnayo nene mũno niyo ya gucokia thibitari citu uria ciagiriire tondu ire out wira ucio wothe tukuruta twina gavana ndima thibitari ya Nyeri ni ekirirwo kuburi nekirwo ti ona to kuburi iki arwaru nginya manakoma kuu manararira na magatindira kwa githeirio riu matakire kuo tondu riu tigane hende nase ciragicokire ri thutha wa kwaria na kuiguana na depe na gavana ri na marakirwagira iguru ya promotions iria cianinetwo ni gavana uria wari kuo na kuhuta county public service board na yahutetwo tondu ni ramukararia riagire gukorwo ikarite wabici on a full time basis igokekerwo ni schedule ireheagwo ni gavana riria guka nao magigithii igoti-ini riu we othe ni raninirwo ria maraikarire thi maraiguana na njira nguhereke tuge ati gavana na munini wake magikorwo mena kioneki kimwe na gutire obatie indo cia muingi tondu ngirora biu no thikangiriria ri ukaigua kundu maundu maingi marekwo ri ni kuga nie ne nyumire hari kioneki kiria turae nakio na ne nyambiirie gwetha tondu andu meranaga atiriri kana ndanaigua ati moko maingi makiruta wira mahitanagia magekatia makiria riu kungikorwo gavana ria turaruta wira na kioneki gitu tondu tariu ni twaritie njarie mana ithuĩ na ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru kana gavana wakwa gutire mundu wina bata na ciringi ene ithuĩ na ngoro-inĩ citũ twĩrutĩire tũrutĩre wĩra kaunti ya Nyeri na no ngwĩre atĩ rĩrĩa tũkwaria na gavana rĩmwe anjũragia ta rĩu tũngĩthiĩ tũrute wĩra mwega mĩaka ĩtano ĩthire rĩ we wĩciragia atĩ ngamwĩra tũtigagĩcoka gĩthurano akanjĩra tũngĩaga gũthurwo ngamwĩra no kũinũka ngainũka huruke gwitũ na ndigetha ũndũ ũngĩ nĩgetha history yugaga nĩ ndarutĩire andũ a Nyeri wĩra we akanjĩra tondu akĩrĩ ona mĩaka ona ni tungithie twirwo ni twaruta wira ingicoka guthi guthomithia kuria thomithagia university na njira nguo tukenda kuga atiriri bara nyingi gatagati ka governor na deputy iliuka riria governor mwenyewe tondu deputy ndai na hinya wa kuria kindu guku rungu akiri na hinya uriku no riire kuhituka mferethi wa governor iliukirwo hari governor no riria governor ari tuika ati we ni akwenda kuhinye kuma njira iria turarikanire ako turathira haha tuthire haha eta riu for example jugeta Nyeri gwitu barabara igituika irero ciagire gwikirwo maramu ijithatha turi na nie for example ndaugata muhana heo wira wa kurora barabara tondu deputy governor no uri ongirwo na nitwaritie na governor wakwa tukarikania nitũrĩikara thĩ tũrore mawĩra maya na maya broad perspective we wagĩire kũnyita ũyũ we ũkanyita ũyũ na ũrĩa ũngĩ tũthiĩ tũkore barabara ĩkĩrĩtwo ijithathatũ ekiretwo ijithatu cia maramu ne kwagiriire ithathatu ndauga undu ucio ti mwega nake gavana uga ni wagiriire riri githe tutiakerwa na githe ndiakwira kinyitana kuria ndona gutigukorwo kwina mba niguo ni possible tondu riri kuria andu mangenyitana kuria ri ndukaigwa inegene no ithuĩ ta ithuĩ niĩ nĩ ngwenda kũgwetera haha atĩrĩrĩ niĩ na Wahome wa Gakuru tũtinyitanĩra atĩrĩrĩ athuri aya ndamathikĩrĩria ndĩrona ta arĩa athuri arĩa maroka mena kĩrĩa twĩtaga textbook ideologies atĩ maroka o rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa tũrathiĩ gũthoma no twakinya kũrĩa kĩndũ gĩtĩtwo real life experience nĩ ũrona hihi tohoro ũcio marato ya toga korwo wa gukinyanira tondu wa twira atiriri ati inywe mukianjiriria hatiari mundu wa gatatu mwari inywe iri
kuria gwacokire guka ukihitana ati nginya riu mwe kundu mucemanio andu no SMS maroya haha makiuma go mwe kwa mwe na meshara akagirio nginya musara ukarengerwo ndurona tatu ya mekunidi kwamba kuheo horo mataro ma uria kuria mbere gukoko hana ne makinyete ikinya riria rikoragwo riria tondu muraria umwe kwa umwe Porika abne maritie na Mike Sonko na maritie na ndagitari wa homo wa Gakuru no gugicoka gukinya mweri kenda matangathwo ni macida kamwira mehitithitio tondu makahitithira guguo kindu mweri 27 kamwira mwehitithitio hau niho tho cianyu ikambiria gucera na thina ugakorwo wi andu aria for example magakorwo makigeria kwenda gutuika ni maraingira thirikari-ini cianyu ni kuri amwe makenda guka kuona hihi gathe no akorwo ari na thina tondu we ni mundu kuretwo in corporate world wakorora maundu street mundu ungi ni oikaine hihi maundu make mathiaga atia acio nio magakorwo mari thina tinyu inyueri no kihonia gikoragwo ni ati mwetekaniria ri ni mukwihokana tondu mwihokana ri muguthi na mbere na mwite wira uria murabangite utari na ngarari so andu aria magoka kumurehera mageca macio magutema ithano ari uri ari riogi ni aria magoka kumojoin koguo mugithondeka timu cianyu iria mukuruta wira ni mukwendidi gugathie muscrutinize andu acio wega na mumenye ati ni mathie then waga gukorwo wihokekeirwo wira wa kuruta then no ugie na miaka miritu muno 5 utari undu ureka tondu niguo katiba irauga wira waku ni ku deputize governor ucoke uheo wira uria ungi angienda akuhe angiagukuhe wira nduri ndungika atiriri tatwiri atiriri katiba yugite ati wira waku ni ku deputize na otorea uga wira uria ungihe ni governor katiba igacoke kauga atiriri ati no muhe kindu gicitwo no akurie for anything kinesiria if asked utaro no kale oriria tu worio no tiwe ukire uringaringe gwaka mwendesi ya hano wikio ukihita oya kirekaniro rukuga na ni ndetaraga governor niguo ukihita kuuga na ni ndetaraga governor kuma ihinda kwa ihinda agejuria ugo mwathani Ngai undeithie so kwaberia kwanza ogia bakaga kurio ndio guikaroro ku mungithie mukararanie ndio guikaroro ku ndigocirio na kuria ni kuo icio ni principles ciaku irakwira wiki atia tondu ndugucenjia principles ciaku ni akeria wina yo riu nduri hindi ungicenjia muno kuma maundu maria ukoretwo ugika no mangiaga kuroro wega ri riu kiri ungiuga no kuona ati ukurugamo na umuria wi waku uthie na mbere naguo ona ko ni ukurehe maciaro kandu ukurehe maciaro ni mwambiririe wega tondu muraraniria no conversation iyo ndegathire na ndikaingirwo gatagati tureingirwo gatagati riho niho mukagia njetukano atiriri kwanjuke abu ni muraigwe kata muikarite wega no gutingikiaga meri matatu tondu arire andu aingi haha ni marauga makuona ria mbere umuthi aingi aria maratwariria haha mutandao-ini marauga makuona ria mbere umuthi ni gukorwo ati mutithiaga uguo na gavana ni kwirwo tera guka tuthie ukahingure na kana tekiona kaguthiaga ati twagira na gavana kiambiriria twathondekete manifesto iria aretwendagiria muingi wa Kiambu kumera wira uria tukuruta na tukibanga tondu gavana niwe ukoretwo uteti-ini kurungira niwe ukoretwo muteti ati nie ni ndiruta mawira ma ofici nake akaruta mawira ma uteti uthio wa Kiambu ukoragwo wi gavana William Kabogo uthio wakwa ukoragwo wi thutha tondu ni ona guka TV timaita maingi njukite ri no koneria kana maita miaka tondu gukwenda kana mundu uria uraragiriria maundu maria ma Kiambu akamatwarithia na mbere no he bata kumenya ati tukiruta wira ni kuri andu mangera kumugayukania na mageragia kumugayukania na kuga arekire araigire no giko gutie mundu uraigire ri mutigirayukana na ndu raiga riu koguo ni he bata muno kumenya ati mwaikara inyuere mwathie kwaria muraria na kanua kamwe tondu wira uria mubangite hamwe nitwathondekete manifesto ndaiga na manifesto ya ima tugithondeka pillars iria cigutwarithia Kiambu county na mbere na tugikara thi
na kindu kimwe gavana ari na bata nakio muno ni kuna ati andu ethĩ ni mona kaundu ga kumateithia na biashara na gwĩka wĩra kũruta wĩra koguo atukiaria rĩambere tukĩgĩa na bengi inya cia bũrũri kũmera nĩguo tũrenda no twaria na bengi matiraigua ũrĩa mangĩtũteithia twendaga tuige mbeca kĩgĩna kĩrĩa andu ethĩ mangĩka moe matwaithie biashara ciao biashara fund no biashara fund yacokire gũka thutha wa mwaka ũmwe tugeretie mũno na bengi nyingĩ kũmaiguithia ũrĩa tũrenda na kũmonia ũrĩa tũngĩruta wĩra hamwe na yambĩrĩria nĩ tũheanĩte mirioni 200 kũrĩ andũ ethĩ aingĩ mambĩrĩrie biashara nini na imwe nĩ cirakũra na rĩu koguo mũngĩkorwo nĩ mũreka maũndũ mamwe mũreciria ũndũ ũmwe na mũgatwarithia Kiambu County na njĩra ĩmwe nĩ wega mũno tũcoka tũkĩrora andũ aya tũkũruta wĩra nao nĩa andũ aingĩ mathuraga mũndũ kũringana na mũndũ ũrĩa ũĩ ũrĩa mũciaranĩirwo nake kana kũringana na mũndũ kuoya atĩ mwĩna constituency cigana ũna o mũndũ constituency ũkamũtwara sub county no ithuĩ twathigire tũkwenda professionals mũndũ kũhota kũruta wĩra nigetha wĩra ũkorwo nĩguo ũratũtwarithia maũndũ marĩa tweka na mbere Kiambu na nĩkĩo ũkuona Kiambu nĩ ĩthiĩte na mbere ĩgerekania na kaunti nyingĩ maũndũ marĩa twĩkĩte thibitarĩ nĩ manene Thika level 5 nĩ tũraka thibitarĩ ngoroba 6 thibitarĩ njerũ biũ ĩrĩa ĩkoragwo na marĩrĩ hakuhĩ 300 na mangĩ 70 ma ciana ya atumia ateithĩrio kũheo ciana na thibitarĩ ĩyo ĩgũkorwo nginya na private ward nigetha atĩ andũ mũndũ ũrĩa na mbeca nyingĩ no athiĩ mwena ũcio wa private no mwena wa thirikari ũrĩkoragwo wĩ mwega atĩ ona andũ arĩa marima kũndũ kũngĩ no mende gũka gũtũmĩra thibitarĩ ĩyo thibitarĩ ya Kiambu imagwo nĩ andũ kuma Mũrang'a makahĩtũka thibitarĩ nyingĩ gatagatĩ magoka nginya Kiambu ciana makiumaga na Nyeri tondũ rĩ Nyeri gwitũ Nyeri nĩ gũtirĩ ona thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ yaheanire free maternity services no gwitũ thibitarĩ ya Nyeri nginya Kanyoi gagũtinia Rũrĩra mũtimia eragwo oke naguo akerwo oke nginya na gloves na gũthũkia gwitũ mũndũ nĩ ũhoro ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ currently atĩ rĩu ona ũndũ ũrĩa wa ihoru mũno nĩ gũtuĩka atĩ o rĩrĩa tũĩ atĩ wake watho the medical whatever yugaga atĩ mũtimia ũmwe ũrĩa ateithĩka akorwo na nasi ũmwe Nyeri atimia 15 makoragwo na nasi ũmwe kana erĩ currently rĩu tũraria twĩna shortage kana ũnyihu wa nurses 300 thĩinĩ wa kaunti ya handũ harĩ dispensary handũ harĩ arĩa magĩrĩire gũkorwo mandĩkĩtwo thĩna ũcio ũkoretwo ũrĩho kuma rĩrĩa thirikari yatekire over njenda tũikĩrie no tũgĩikĩrie rĩ nĩ tũgũka twanjie kwarĩrĩria kĩndũ gĩtĩtwo MOUs na Polycarpo wauga wewe tirwo no kĩ interview koguo ndiũ kana inyuĩ nĩ mwagĩire na MOU hena MOU mwĩnayo we na Mike Sonko kaundu kau ka MOU ri nĩ ũrathikana thĩna ũrĩa karehire NARC government kaundu kau ka MOU nĩ kagunyũkoru mũno ona gĩkorwo ĩho rĩ ti ya mũingĩ no anyita na andũ nĩ marenda kwetherera mũno hau nĩgetha mamenye harĩa makwambĩrĩria gwetherera tondũ ndĩ Nairobi rĩ wagiwili wakipendana iko watu wanataka kuharibu na ndĩrenda gũgĩkwĩra kaundu kau ka MOU gũtirĩ MOU ĩkĩrĩte first of all ya gũtuĩka inyuothe mũrĩ Kenyans mũrĩ andũ marenda gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti yanyu na ũrĩa mũgũstructure thirikari nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ndaigua ciugo icio ciario cia bata mũno nĩ Munyo na andũ arĩa angĩ na ithuĩ twĩna Governor Sonko na nĩ tũkũmuonia nginya cabinet structure itũ tũtanakinya mũico wa campaign nigetha mwambe muhorere no uhoro wa MOU ri tigana inayo kuria twarutanire ri ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩte tũrĩ eri tukanyitana na tũgetikanĩra na tukauga we muteti niĩ na niĩ the manager wa gũtwarithia maũndũ marĩa me wabici uka make sure plans nĩ ira implementwo mĩcemanio nĩ rekwo andũ nĩ mokire wĩra nĩ marokire wĩra nĩ mararuta wĩra na akiaga inspectaga maũndũ macio eko agĩthiaga kuona mũingĩ
na rimwe na niturigithia nake agakinyonia wira no ne nie munini wake o to ria Mutahi auga nie ne nie munini wake na tutiagiru no gukorwo twina tukihahukania na bara na ndira gukwiro mark my word andu aria makwambiriria bara ni aria manereire MOU yao na makameonania stadium-ini kama hau nituracoka tondu nitumoi na nitumiguite ndio kuna roga ti deputy roga ni konga makiro kama mweri 10 kahepa no ta hutu na sisi todo mati ati hau isiare ni wega muno no hakaija tukijita hau leke tuigwe maoni mado Anthony Maina because a nice discussion. My question is the role and impact of deputy governor in the counties as they ceremonial like university chancellor. Anthony Maina. Flozi says Kinyasha kauga good question. I'm thinking this constitution ilikuwa ya kufinyilia Wanjiko. I'm thinking Kenya was not ready for this constitution. James Dewa wa edito. Thank you Mike na kada wera kure topic ino ma deputy governor aige makorogo mali ceremony ona tutimoi mondo dakeite ko governor todo nyaka megoneza makiene ukuro ine kia ngondu turi hamwe. Asante sana kia ngondu Wabui Ginyaka, thanks Kimori for doing this. Now people of Kiambu will understand the constitutional role of a DG. See here Wongo iko na some aspirants Rigo Horosio wake bibi namaheyo gitio kiria kiagirire na utugata uria wagirire. Lois Mushai nataka ugawa. I have never seen deputy governor of Kiambu. Today is my first day. I even don't know his roles. Na ngesiria Lois mwabikere mkomesho kiza roles yake no tugudi toke kagate Willie Masosho. On the other hand, kugiaga gukorona deputy governor uri iguru riake no alia muno gutare mundu uramenya kugo wera wake ni kuhuha wiso agiona hari hado hataravye wega na nikyo mamenagwo ni anene ao kwa mfano kiria kinene kigoaga uru kihuthio nituria tunini cukuru turia twagoro muno go Dishon Maina oiga ate ugakihe kiria kinene kiguaga uru kihuthio nituria tunini. Asante sana Willy Masoso. Dishon Maina kauga leu deputy governors ni maraheo gitio ni magavana kuma Gachagua ahuruka wa Maathai take over ni ambiriirie kumaka makiona nita Jomo ahuruka Moi agiathana miaka kuguo ni mara asante sana Dishon Hakimole wagathirwo. The only deputy governor I know ni huyo wa Murang'a, but to be sincere I don't know their role, but between Monyo na Wairia kuna any beef bad Warolia kana beef muri onayo kama atameregeta kwaria mwaka umwe muthiru kama KJ akauga wa umuthi kimuri ni chonjo. Asante sana, but ask kule wa Monyo what has he done for his home people. Agatura agataga mostly the youth agatura agatanga James Dewa waito kugutakora kwa haro ni guikariro magikira uria wageria kuyukiriria kagota ucio wa Murang'a gwehoka mutahika higa ndagaikio muhuko gwito Nyeri aigo rocio ndugaikio muhuko mwari wa gicungumwa akauga ati ngeithĩria athuri acio muno mwageithio akauga njirira Mr. Githinji ni ndimutite tondu wa wira uria wekitete urutitwo Kiambu wothe nyondo wa urutitwo wira mwega nyondo ni hari deputy governor mwega, so congratulations. Good question. I'm thinking question no area you man to go mete gatiba na ona meko tugikiria hena kaundu turioria na maybe Monyo nemego tutaithia mena deputy governor wa Kiambu mathire kuratuika ati kwina county my friend Michael gutiro ndo governor gwika au turari ha mathire kinya 2022 mashira me maingi na negothikania
tukurania atiriri ugu na mugitia ite ici igathe mwena muthuri Timotahiri ni muramenya murakoraki kuria thiini wa thirikari kana neta president wale wa Gambia woire heto yothe agethi aitiga ona ndure na side bar ni gwekire kuria cuma murathi gwatha na ki ni muramenya cietwa inventory kana horo wa maloni horo ake mugethie na kwanyu no mugutwira atiriri wakota status ya thirikari yanyu akia mpure mathire mahana atia mbuku cia auditor general iroiga atia niguo maundu ma Mario handu ha ogukeino horo wa ciama twamba twikirie mundu twambe twikirie tugicoka ni tugukorwo tukiaririria mangi maingi na tukiuranagia uhoro uyu especially tukoretwo tukigua ati kwina MOU mwena uyu kwina MOU mwena uria ungi naigua bwana Polycarp reuga ati ugikia muthenya uyu ungi igakorwo ciathirire yakore tuga duthano cigakorwo cie iria stories of the giants kana ngano cia marimo atiriri ni sabarira yake muri tuikiria hanini ni tugucoka kahinda gatari coho.